Niĩ kĩoro thiaga maita mana kana matano mũthenya. Matano? Ĩni. Akĩriguo ndĩrarĩa. Ona rĩu nĩ wanjĩrĩria ningĩ kũmaka. Ũmakio nĩ mai ingĩkwĩrwo. Arũme aingĩ ũrona haha matwĩroreire nĩ ngombo cia kao. Nĩguo. Na nĩkĩo mareyũraga. Nĩkĩo mareyũraga. Amwe magakorwo meitĩire Nĩ ngombo cia kao. Na he mũndũ ũmwe ũrangenia mũno. Aroiga nĩ ithambio na ihakwo maguta tũthiĩ cerehe maica no maya. Njogu gacogu kana rĩ ti kũhoerwo kahoyagĩrwo nĩ nyina nĩgetha kanenehe. Nĩguo. Nĩ nyina ĩkonagia kĩrĩa yo ĩrĩte. Nĩguo. Gakarĩa. Karĩa gakaigana nyina. Very true. Rĩu ta niĩ ndingĩthiĩ gũkoma tũrumu twĩna ngũngũni. Ĩĩ we nĩ ũgwetha rumu ya goro. Tondũ Ya goro rĩu Nairobi rĩ ndũkiuge inya. Ĩĩ kana ithano. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũhũthĩrĩte ingĩ mũgwanja. Ndakwĩra kĩ goro. Niĩ rĩrĩa ndagakirĩtire ngĩona ũrĩa kĩroima. Ngiuga ngindĩrie he gĩa kĩa nyina aya. Atĩ gakomi. Kaba ndĩmũne rũcinĩ. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa, niĩ ndĩ mwega mũno mũno na niĩ ngĩtagwo Simon K. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrerorera platform ĩno rita rĩa mbere, platform ĩno itũ ĩtagwo Simon K Official YouTube channel, na karibu sana nĩ ndagĩkũnyita ũgeni, ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ support wĩra ũyũ tũrutaga. Thank you so much na korwo ndũgĩ subscribe ĩte nĩ wega ũgĩ subscribe nĩgetha tũgagĩtwaranaga. Nĩ tũkũrehagĩra maũndũ mega mũno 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 gũkũ, morutani, Mũrutani mwega tũgakũrehera mahunjio na ng'ano nginya cia gũkũũmĩrĩria. Ũmũthĩ ndĩna mũrutani twendete mũno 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 na nĩ ũgũkorwo ũkĩmuona wĩ hau, mũthuri twendete nĩ Bishofu. Na nyambe ngwĩtĩre mĩgũnda ndĩnayo itanakĩmũ introduce. Ndĩna mburoti ngoretwo ngĩgwĩtĩra mwena wa Matuu, Matuu kuma Tayari Lands and Housing. Na Matuu ngĩtua kũ approximate ũthiĩte wega nĩ kĩndũ 45 minutes from Thika. Ũngĩgĩthiĩ kahora nĩ ithaa rĩmwe. Rĩu harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ kana harĩa mburoti ici cirĩ, tũkiuge nĩ ũkũhũthĩra kĩndũ ithaa na ndagĩka twendi, ithaa na ndagĩka thate kũringana na mĩtũkĩ yaku. Ũguo nĩ handũ hega mũno kũringana na mbei ũrĩa ĩrĩa wendagĩrio. Tondũ rĩngĩ nĩ nyonaga rĩngĩ andũ magĩthiĩ na gũkũ kũnene kũndũ ta Malindi ũguo ũkĩenderio mũgũnda ngiri igana rĩa fifty, ngiri magana merĩ, na nĩ kũndũ ũkũrĩha ndege kana ũthiĩ na ngari mathaa maingĩ mũno. Ũguo rĩu haha Matuu ũrathiĩ na ithaa. Nĩ handũ hega mũno kũringana na mbei ĩrĩa tũkwendagĩria. Na mburoti ici tũgũtinangĩirie kwa mũigana wa 50 by 100 na nĩ ngwĩraga nĩ 50 by 100 ĩrĩa njihũru wega. Na harĩa cirĩ kuma rami-inĩ he barabara ngwĩraga ĩtuĩkanĩtie hau yumaga ĩkonektaga Isiolo to Mombasa Road na noyo ĩkonektĩte nginya Garissa Road to Mombasa Road. Nĩ barabara nene mũno ĩtagwo the Greater Northern Corridor. Na kuma barabara-inĩ ĩyo nginya mũgũnda-inĩ ũcio no mita 400 tu. Barabara ya kũingĩra mũgũnda-inĩ nĩ njega mũno tondũ nĩ ĩitĩtwo maramu atĩ ona kũngiura mbura kana kure atĩa we ndũgakwama. Mũgũnda ũyũ rĩu ũhutĩtie bara ĩyo ya kũingĩra, bara ĩyo ya kũingĩra mũgũnda tondũ nĩ kũrĩ andũ moragia kuma barabara ya kũingĩra nginya mũgũnda-inĩ nĩ kiromita cigana kana nĩ mita cigana, ũyũ ũhutĩtie barabara ĩyo. Kũndũ gũkũ rĩ, nĩ kũndũ ngwĩraga kwĩna maĩ. Kũndũ maĩ gwĩkĩra kũu ndakwĩrire nĩ 7500. Thitima ciĩ hau no kũgũithia. Mathukuru hau hena thukuru ya primary na secondary. Nĩwanyita? Ũguo wĩna mwana rĩ, ndũgũtinda atĩ ũgĩthiĩ gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ akorwo nĩ kamũciĩ ga gwaka ũraikara. Na mũgũnda ũcio ũkuhĩrĩirie thukuru handũ ona ũngĩmwĩta na igue. Nĩkĩ kĩngĩ itanakũgwetera? Kũndũ gũkũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, nĩ kũndũ kwega biũ biũ biũ. Na rĩu kwanza mbei ĩrĩa wendagĩrio kũndũ gũkũ nĩyo njega mũno. Tondũ we tũrakwenderia ta rĩu mũgũnda ũyũ 50 by 100 tũrakwenderia ngiri igana rĩa thate including title. Ũkaruta ngiri igana rĩa thate hatirĩ mbeca ingĩ ũgwĩtio. Warĩha cash ũgatũhe mweri ũmwe title ũkarutĩrwo. Wakĩrĩha na installment ciũka ngiri igana rĩa 50, ũigĩrĩre deposit ya ngiri 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Warĩkia kũrĩha title yaku ũheo. Na ndakwĩrire ona ũngĩkorwo wĩ diaspora ndũkaigue wĩna thĩna. Mburoti nĩ ũkũgũra ona wĩna kũu. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ, na ithuĩ to kũhũra namba ya obici kana ũhũrĩre, ũnjĩre nĩ ũrenda mburoti, ngũtũmĩre mabu, ũcagũre, wacagũra ngĩkwĩre atĩrĩrĩ, oya paybill ĩyo ĩ, ũrĩhe mburoti. Wakĩrĩha rĩ, okorwo ũkũrĩha cash rĩ, ngũtũmĩre rĩthiti na ngũhe agreement, ũhe mweri ũmwe, ngagũtũmĩra title nginya wĩ harĩa ũrĩ. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Hũra namba ĩno 0715999909 kana ona niĩ ũhũrĩre thimũ 0724333313. Na wahũrĩra rĩ, tũkwaranĩria na wĩigĩre na handũ haku, wĩigĩre na gatĩri gaku. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, Ndĩna the one and only, the man to watch, the man. Nĩ he mũthuri wathire akĩ-introduce handũ, the man who killed a dead lion Ai. with a broken spear. Oh my God. No mũthuri ũcio ndaiguaga gĩthũngũ na ũkena akenaga. Bishop, Kwĩrwo atĩ. Karibu sana huku gwitũ. Nĩguo nĩguo. Rĩu rĩ, wa mbere nĩ kũgeithia eroreri aitũ na ndĩmere nĩ tũmwendete. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Na Mũno. twamũpromisire o wiki tũrĩmũrehagĩra kĩndũ. No kaĩ maũndũ matakĩingĩhire mũno rĩu nginya ũkarigwo kwanjĩrĩria kũ. Nĩkĩ? Maũndũ Nĩguo tũramarĩria. Maũndũ nĩ maingĩ. Mataraigua. He hĩndĩ he hĩndĩ Ngai oririe erire Kaini atĩrĩ erire Kaini atĩrĩrĩ, thakame ya mũrũ wa nyũkwa rĩ, thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ĩrangaĩra. Nĩguo. Ĩĩ, Tondũ thakame yarĩ innocent. Thakame ya mũndũ nĩ ĩkayaga. Na ĩngĩkaya ona thirikari yage kũigua, Ngai nĩ aiguaga. Nĩguo. Na we wamĩitire, ũgũtũra ũiguaga mũkayo ũcio. Nake mũndũ ũngĩ rĩ, akĩrĩithia mũthĩni ngui. Akĩmũrĩithia ngui. Ĩĩ. Akĩmũcakithia. Akĩmũcikithia ngui ĩkĩmũrĩa. Ngai akĩmwĩra, o nawe no ũkarĩo nĩ ngui. Ala. Mũndũ ũcio akĩmaka mũno na tondũ arĩ mũthamaki. Ngai akĩmwĩra ndagĩkwehereria ndũkũrĩo nĩ ngui no ciana ciaku. Rĩu ciana ciokĩra hababa. Cikarĩo nĩ ngui. Ikarĩo nĩ ngui. Ciana ciaku ikarĩo nĩ ngui. Nĩguo. Ĩno nĩguo gwathire. Ciana ciake ikĩrĩo nĩ ngui. Ĩĩ. Nĩ wathĩ, wathĩ ũkĩrĩhagĩrwo. Njĩra mũragani wothe ũrathikĩrĩria ũragatuna tondũ wĩna mbia rĩ. Ũrũge cira. Karĩ kĩ gĩatũma warie ũguo, Bishop? Ndĩraria ũguo tondũ wa rĩrĩ. Hena ka video ndĩronire gatanangenia. Karĩkũ kau? Ka mũndũrũme ũroya mũka video. Mũka akĩnyua thumu. Oh, ah, nĩ ndakamenya. Niĩ ndĩraturirwo ma. Ndĩraiguire ũru ma. Mũka akĩnyua thumu na ti ithako rĩho. Na agakorogania thumu. Kinya kande na kamũra koroga wega. Oye. Na nĩ ũhoro ũcio ona ti wa rĩu nĩ wa last year. Ĩĩ, nĩ wa last year. Ndĩraiguire wekĩkĩte like 7 months. Last year nĩ mweri wa 7 kana? Ĩĩ. Na ũhoro ũcio ũkĩhana ta weka atĩa? Ta wathira. Ĩĩ rĩu. Nĩ ũraripũkire. After 7? After 7 months. Almost, almost 1 year. Almost 1 year. Yeah. Ĩĩ. Tondũ thakame ya mũndũ ndĩũraga. Mũirĩtu ũyũ kana kau aikirie kĩoro, ihu rĩu arutire. Nginya ihu? Ĩĩ. Ihu rĩu arutire, mwana ũcio egũtũra akambaga matũ-inĩ maku. Ona honoka no ũtuĩke pastor. Ũrĩthiaga kũhunjĩtie ũkaigua ng'ee, ng'ee. Na gagakira. Rĩu we nĩwe ũtigagwo na guilt. Ngai. Githĩ ici matiũragagwo? Nĩguo. Ũngĩkona andũ makĩhũra mũndũ harĩa mamũrage rĩ, ndũkanaikie ihiga. We mwenyewe rĩu ta Saimo rĩ, ũkora magũrũ. Ĩĩ. Ona angĩkorwo nĩwe akũiyĩte. Ĩĩ, ona angĩkorwo nĩwe akũiyĩte. Ũkora magũrũ matigĩre kĩmarute wĩra ũcio. Nĩguo thakame ĩyo ndĩkanagũcokerere. Nĩgetha thakame ĩyo rĩ, ndĩkanagũcokerere we ta Saimo. Nĩguo. Tondũ yagũcokerera ta Saimo rĩ, nĩ ũkona thĩna. Ĩgũtũra ĩkayaga matũ-inĩ maku. Ĩĩ, na nĩma nĩ kũritũ, nĩ ndetĩkia nĩkĩ gĩatũma. Nĩwetĩkia nĩ kũritũ? Ĩĩ? Nĩguo. Ta rĩu nĩwona ũhoro ũyũ wa gayism. Ĩĩ. Ĩĩ? Ũhoro wa gayism mũtingĩhota kũũnina Kenya. Nĩguo. Ũrĩ atongoria-inĩ. Ĩĩ. Ũrĩ wathani-inĩ. Ũrĩ ũtua-inĩ wa macira. Ũrĩ njeci-inĩ, ũrĩ Air Force-inĩ. Yeah. Nĩ ngurubu nene na ndũngĩmĩhũra. Na ndũngĩhota kũmĩnina. Tiga Ngai amĩninire arĩ we. Nĩguo. No ti andũ. Ti andũ, andũ matingĩhota. Na ũmwe wao ona angĩnyitwo. Matirĩ thĩna ona wa kũruta ona birioni. Yeah. Ngai. Watirĩ mũgĩthikũrie cimba irorwo. Igĩkaga atĩa? Cira wao ũrĩũragĩra ta gũtũ gwa kagi. Gũtũ gwa kagi nĩ kũrĩkũ? Gũtuĩkaga kagi nĩ karĩ matũ. Kagi, kĩgi. Kagi. Eh. Kagi gaka ka ball gaka twahũraga. Oh, mũbira. Ĩĩ, gaka twethondekagĩra. Okay. Ka mathogithi. Ĩĩ. Na kĩ? Ĩĩ, na nĩguo mũgekĩra matangari thĩinĩ. Tũgekĩra matangari Mũgacoka thĩinĩ, mũkoha tũgacoka na tũkoha na kĩrĩa. ndigi. Ĩĩ. Gũtuĩkaga nĩ karĩ matũ. Ehe. Ĩĩ. No matũ makwa matimenyaga ball ĩrĩkũ. Ĩĩ. Ĩĩ, kana ũrĩre ta ihu rĩa ngui. Ihu rĩa ngui karĩũragĩra. Ĩĩ, ngui ĩngĩthitanga ĩrĩkũ? Ndĩrĩ mũndũ ũngĩthitanga. Ũguo cira macira macio. Macira mamwe na mwatũra mũkũgamba mũnoge. Ĩĩ. Ĩĩ. No kĩrĩa kĩramakirie nĩ rĩrĩ Bishop. No imagine ũkĩrorera mũndũ akĩnyua thubu ona korwo nĩ mũndũ ũtoĩ ũtangĩgĩtĩkĩra. Ah, Kaĩ well, ũndũ ũyũ ũkinyĩte kũ bamĩrĩ-inĩ? Atĩrĩrĩ, Ĩ. na nĩkĩo wonaga ngĩra aya. Ehe. He kavaci tũthomaga haha twĩ nawe atĩ angĩkorwo wetirwo wĩ ngombo rĩ, ikara ũguo wĩ ngombo na ndũgakĩũrie. Okay. No ũngĩona gacĩra ga kwehera ũkombo-inĩ rĩ, kaba ũkagere. Ũndũ ũcio wĩna ufunuo wĩho no nĩ wa ũhitha. Mũnene mũno. Ĩĩ, nĩ thĩinĩ wa second Corinthians. Ndikan second kana first Corinthians. Reke ngũrorere tondũ ndũrĩ nyendaga ndakũhe ũhoro niĩ ngagũthomera kiugo. Nĩguo. Ĩ? First Corinthians chapter 7 Nĩguo. Verse 20. Wega no mũndũ o mũndũ aikare o ta ũrĩa ũhoro wake watariĩ hĩndĩ ĩrĩa etirwo. Nĩguo. Ũngĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa wetirwo warĩ ngombo rĩ, tiga kũũria. Nĩguo. No ningĩ ũngĩona njĩra ya kuma ũkombo-inĩ rĩ, nĩ wega ũmĩgere. Nĩguo. Niĩ ndirona ũrĩa ingĩita nĩ tondũ wa nyina wa werũ ndĩmũtigĩre. Ũtũtigĩre. Ĩĩ. Nĩ ma tondũ rĩu wagĩtiga Niĩ ndingĩka. Nake nĩ oĩ. Ĩĩ, ndangĩyũraga nĩ ũndũ wakwa. Tondũ agĩthiĩ rĩ, gĩtirĩ hĩndĩ andigĩra freedom ĩrĩa ngwendaga. Ĩĩ nĩ ma. Tondũ mũndũ ũrakwĩra nyua ndawa na ũkoroge wega. Nĩ gũkũhũna. Ĩ ti mũndũ ũnogetio nĩwe biũ. Nĩ akũhũnĩte completely. Nawe no ũrimũ waku rĩ, ũkamĩnyua. Na rĩu njũrie Bishop atĩrĩrĩ, tondũ ndĩronire wakiri araugire mũndũ ũyũ ndarĩ na mahĩtia rĩ. Akĩrĩ na mahĩtia marĩkũ? Kĩũngai rĩu thakame ĩyo nayo. Ĩho. Ĩ. Thakame ndĩracokerera wakiri. Ĩ, ĩgũcokerera ũyũ. Ũyũ ũyũ ũyũ. Na tiwe wamũraga. Ũyũ ũtanagirĩrĩria. Ũngĩkorwo wĩna hinya wa gwĩka ũndũ na wage kũwĩka rĩ. Nĩ Proverbs, I think Proverbs chapter 3. Proverbs nĩ thimo. Chapter 3 ugĩte atĩrĩrĩ, marĩ matukũ ũtugi aca ti 3. Nĩ 3 verse 27. Ĩkoiga atĩrĩrĩ, Proverbs 3 verse 27. Menya gũkoima andũ ũndũ mwega arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, guoko gwaku gwakorwo gũtiagĩte hinya wa kũwĩka. Okay, okay, okay. Hey. Hau nĩ haritũha. Ndona? Guoko gwake nĩ kwarĩ na hinya wa kũgirĩrĩria wa kũgiria. Onokorwo nĩ ekũnyua rĩ, nĩ anyue itarĩ kuo. Okay. No rĩu wanyua, anyua ũkĩonaga. Ndĩroreire. Ũguo kĩũngai. Kĩũngai. Hena judgment. Gĩkũyũ-inĩ gĩtarĩ na Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria. Ehe. Erĩ mekĩrwo kĩ? Nĩguo. Na nĩkĩo wonaga, nĩkĩo wonaga, nĩwona andũ arĩa maraiyire mbũri cia Uhuru? Ĩĩ. Ĩ? Ĩĩ nĩguo. Arĩa maraiyire rĩ, acio nĩ aici. Okay. Arĩa maragũrire rĩ, Ĩĩ. nĩ a kũ encourage arĩa maraiya mathiĩ na mbere kũiya o magũrage. Ĩĩ mokona mũthuri mũgima arũgamia ngari. Ĩ, mũthuri mũgima akarũgamia ngari tu ageke. Na nĩ aramenya nĩ ya kũiywo. Rĩu ona mbũri ĩyo ko kũrĩa nginya rĩ. Rĩu ndiĩ Ona ka- watwara ĩgaciarana. ndagũtwarithia wega ĩ, kũringana na kiugo kĩa Ngai ĩ. Nĩguo. Nĩgetha nguonie atĩrĩrĩ. Andũ nĩ mathirire tha. Nĩguo. Ĩ? Tondũ hatirĩ na tha. Na ti hĩndĩ ciathira. Ĩ, ona arutwo a Jesu magĩkorete Jesu makamwĩra ĩra andũ aya mathiĩ. Makagũre mĩgate rĩu na kũu matũũra-inĩ. Nĩ mahũtire, nĩ maikarĩte o thikũ cigana ũna rĩu matũrũmĩrĩire. Ĩĩ nĩguo. Tũreciria nĩ ahũtu. Ĩĩ. Ĩĩ. Jesu akĩmwĩra aca, githĩ ti nĩ marũmĩrĩire ĩ? Nĩguo. Merei maikare thĩ. Marĩe. Nĩguo. We no ũmere. Na nĩ ũrona nginya inyuĩ enyewe mũtirĩ na irio. Ĩĩ, gatarĩ kwĩhitha wambe weherere kĩrĩndĩ kĩu. Ona ũrĩa wamerire amerire atĩrĩrĩ, inyuĩ mwerwo nĩ ũyũ. Mwerwo nĩ ũyũ mũikare thĩ mũheo gĩa kũrĩa ti niĩ. Ndirĩ ndauga. Nĩ ũyũ nĩgetha Ũcio ti mũrũgamo nĩgetha wakwa. nĩgetha cingĩaga rĩ ũyũ ugire ikarai thĩ rĩ Aconoke arĩ. na rĩ Ĩĩ. Eh? Marĩa mbegũ na ithuĩ to ũngĩmerire nĩ tũkũigua. No menya ndũrĩ ũndũ ũngĩka thĩ wĩhithe. Arĩ o whistleblower. Nĩguo. Ĩ, kandemwa kĩrĩa yathire he Jesu kĩmwĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ta njĩra mũndũ acekete arũme 5,000 hatatarĩtwo atumia na ciana. Ĩ? Ĩĩ nĩguo. Akamaceka akamenya he kĩhĩ kĩna Na ndahĩtirie ithabu. Mĩgate ĩyo. Ndahĩtirie nginya mĩgate ĩrĩa yarĩ kĩ. Thamaki icio. Koguo we ũreciria nĩ wĩhithĩte mũno, hena ritho handũ rĩrakuona. Kĩhĩ gĩacomorirwo gatagatĩ ka andũ. Na ũmenye obvious atumia marĩ aingĩ kũrĩ arũme. Ĩĩ gĩgĩcomorwo ũguo. Gĩkĩrwo rehe mĩgate ĩyo wĩnayo. Ĩĩ. Ĩtano. Ciũngũ ciarĩ cigana? Igĩrĩ. Ciũngũ ciarĩ igĩrĩ. Ĩĩ, nyama hingo ciothe ikoragwo inyinyi. Ĩĩ. Nĩguo. Jesu agĩtwarĩrwo. Arora igũrũ kũrĩa hinya witũ umaga rĩ. Nĩguo. Thamaki icio ikĩongerereka na makĩrĩa makĩhũna nginya magĩtigia. Ĩĩ nĩguo. Kĩrogoto ikabũ 10 na cigana? Na igĩrĩ. No igua tarĩ ikabũ cia mĩgate ciarogotirwo kana nĩ cia ciũngũyũ. Thiĩ wĩke research. Matirĩ mauga ndiũĩ kana. O mũrutwo akĩrwo nĩ Jesu ta kua kĩmwe. Ĩĩ. Mũrũmĩrĩre kĩhĩ gĩkĩ. Ehe. Kĩmuonie kwao mũtige indo icio kuo. Ala nĩkuo ciatwarirwo. Ĩĩ. We no ona arũme acio na atumia acio matakĩiguaga thoni kũrĩa mĩgate ya kĩhĩ. Ĩĩ. Tondũ matirĩ na tha. Matirĩ na tha. Ũrĩa tũkua point uma rĩrĩ, tha gatagatĩ ka andũ rĩ, tha nĩ ciathirire. Nĩguo. Mũndũ ũrĩa ũtigĩtie tha no Ngai. Koguo worĩra he Ngai nĩ harĩ tha. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ cia magegania. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Na wega wake na ũtugi wake rĩ, ti ta ũrĩa ũheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Rĩu niĩ gũkorwo twĩ nawe na ũkanjĩtaga every week rĩ, it is grace of God. Nĩguo. Tondũ ti atĩ nĩ njũĩ gũkĩra ũyũ. Ĩĩ nĩ ma. Ĩĩ. No Ngai akanjĩrĩria kĩ? Agakũiguĩra tha. Mũndũ ũyũ wahũra mũtumia mbica rĩ, akĩnyua ndawa rĩ, Ĩĩ. egũtũra arĩragĩrwo matũ-inĩ make. Nĩ mũtumia ũyũ. Nĩ mũtumia ũcio. Na rĩu no one ta gwĩ kwega. Ĩĩ. Ĩĩ, no one ta gwĩ kwega. Ehe. Tondũ no ũngĩrũmĩrĩra mũno rĩ, Ĩĩ. mũtumia ũcio aratigire ciana cigana? Nĩ ndĩronire nĩ aratigire twana we. Ĩĩ, anga nĩ twĩrĩ. Ĩĩ. No nĩ wĩ ka mbere tigake. Ahikĩtio nako. Tigake. Nĩguo maraugire? Ĩĩ, ona harĩ commotion gaka gaka kahikĩtwo nako gakahũraga gaka gaciarĩtwo gũkũ. Oh. Hau ndinona. Ndikanona. Ĩĩ. Na mũhihi mwacoro akoiga atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa ndararĩ mwega. Ĩĩ. Ĩĩ, wake ndararĩ mwega. Okay. Ĩĩ, rĩrĩa onire mũthuri wake nĩ atuĩka bici. Okay. Tondũ na he mũirĩtu akomire nake na agĩcoka agĩkoma na tata wa mũirĩtu ũcio. Ĩkarĩ kĩmaramari. Nona? Nake mũirĩtu rĩ, Ehe. nake aingĩririe lesbianism-inĩ. Aya. Onakorwo Ũhoro gũtirĩ ũcio wothe ũrarĩ ũkĩrĩ Ona- ndũĩ, I'm a researcher. Nĩguo. I do my research. Nĩguo. Ha? Ĩĩ. Na niĩ mũndũ angĩnjũria tuonie Ehe. kũruta thimũ. Ĩĩ, nĩ ma tondũ. Raika nĩ njugĩte ũũ. Ĩĩ. Niĩ ndĩracokeririe ũrĩa kũrerĩ. Kũrerĩtwo. Ĩĩ, ti niĩ. Nĩguo. Nĩ ma, nĩ ma. Ndikanona. Koguo mũciĩ ũcio rĩ, ũihũrĩtwo nĩ ũkombo. No mũirĩtu ũyũ akĩaga ũgĩ wa gũcaria gacĩra. Eherere ũkombo ũrĩkũ? Ũkombo ũyũ. Ũkombo ũcio rĩ, Okay. wamũraga. Ũkombo. Ũkombo nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo mũingĩ mũno thĩinĩ wa human race. Yeah. Arũme aingĩ ũrona haha matwĩroreire nĩ ngombo cia kao. Nĩguo. Na nĩkĩo mareyũraga. Nĩkĩo mareyũraga. Amwe magakorwo meitĩire Nĩ ngombo cia kao. Ĩĩ. Na he mũndũ mũrangenia mũno. Ĩĩ. Aroiga nĩ ithambio na ihakwo maguta tũthiĩ cerehe maica no maya. Nĩ ndamuona. Mũthuri. Ndiũĩ kana ndamuona. Ĩĩ nĩguo. Ena mũrũ wa Njikũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũthiĩ cerehe. Maica no maya. Maica no marĩkũ? No maya. Waremwo nĩ gwĩcarĩria cerehe. Arĩa magũthiũrũrũkĩirie matirĩ na tha nawe. Nginya mũthuri waku. Nginya mũthuri guo rĩu nginya mũkaguo. Kwanja mũndũrũme ekũrĩkia kũrera ciana na athomithia na ciarĩkia Nĩguo. Anjagia gũikio nja ya mũciĩ nĩ ciana na mũka. Na mũka nĩ ngurubu ĩmwe. Nĩ warĩkia rĩu nĩ wetweherere. Ngurubu ĩmwe ĩkoragwo ĩ ngurubu ĩmwe. Ni. Nĩkĩo niĩ njĩraga arũme ndũinũke mũciĩ kwĩhũnĩrĩria. Ti kũrĩa ũhũne, nĩ kwĩhũnĩrĩria. Okay, ũthiĩ ũrĩte. Ũkainũka wĩ na kanyamũ. Ũkainũka wĩna kanyamũ nda. Mũciĩ nĩ kwĩhũnĩrĩria. No ũkore ũbangĩirwo. Au raihenya matiraheo gacungi makarĩa na magakua. Ĩ, na mangĩ magakĩgio. Ũgakora Ciana itiranyitana na nyina ikoraga ithe na igwa ithe. Ndakwĩra. Kana mũthuri agakĩgio ũgakora orũraga kũu ta kĩrimũ. Orũraga mũciĩ ta kĩrimũ. Mũthuri warĩ na mbia na na indo ciake. Niĩ nĩ thiĩte South Africa ngakora ũmwe warĩ mũnene mũno thirikari-inĩ. Erirwo nĩ mũkamendie nyũmba yao Mombasa mathiĩ South Africa. Mũtumia agĩthiĩ South Africa na akĩiga nduka nene mũno ya kwendia thimũ, agacoka akaigĩra mũrũme tũkuo hau nja endagie tũrĩa tũcuragio na hang'a. Rĩu mũthuri ehithaga thutha wa tũkuo. Oi. Rĩu rĩrĩa ndathire wanjĩria, ah, ndũĩ nĩ gwathũkanire rĩu ngĩmwo ndũgĩcoke mũciĩ, ah, rĩu ũgũcoka ũthiĩ kũ? Rĩu nĩ ngombo. Nĩ atuo ngombo. Nĩ atuo ngombo completely. Na akĩgio. Na akĩga. Ona agĩkĩgagio rĩ, akĩga. Nake akĩga. Ĩĩ nĩguo. Rĩu acoka ũnjĩre nĩ gũkwagĩra kwagĩrĩre kũ? Katarĩ rĩu we ũmenye ũrĩa ũkwĩbanga rĩu kuma rĩu na wĩ tondũ wĩ mũnini. He mũthuri wetagwo wa mũcithĩ wathiũrũrũkaga 70s Nairobi. Athiaga akiuga ukipata beni kura ndururu weka ndururu dunia nĩkaũkaga. Kana nĩ ũrĩa wĩinagĩrwo atĩ anga wang'ania nĩ araugire wa mĩaka 10 nĩ akũgĩa ihu. Ti wacio wa mũcuthi, wa mũcuthi atũire athiũrũrũkaga na kĩnanda kĩa mũgeto. Atĩ ukipaka nduru, ukipata nduru. Ukipata peni, kura ndururu weka ndururu. Nĩguo. Dunia nĩkaũkaga. Tiga kwĩyũmia. Na kwĩhurania biũ. Niĩ ndigĩtĩkĩra personally. Ndigĩtĩkĩra. Ona ũguo arũme kũratuĩka atĩ mekwo, atĩ mathĩnjwo marutwo mbegũ. Nĩgetha matikahire mũtumia ihu. Tago nĩndamĩona. Mũtumia nĩ athiĩ ahingwo arĩ we ndakagĩe mwana. Mũndũrũme. Kaniĩ njikare ũguo. Ndahetwo mbegũ cia kũhura. Ũhurange. Nĩkĩo mũthuri atarĩ menopause. Ndũngĩmĩona hakuhĩ. Rĩu kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtũthiũrũrũkĩirie Nĩguo. na kĩrĩa gĩtũthiũrũrũkĩirie Simon gĩtirĩ na tha. Gĩtirĩ na tha ona hanini. Nĩ gĩkũnyita mwana waku ũkore ekĩtwo kũndũ guothe. Maũndũ ma, nginya mara makoima. Na magacoka maka, ndũronire ũngĩ haha tũrona, maranyitania cũwe anga na mamawe na mũirĩtu wa wĩra mararuta kana maitho. Kai, nĩ ndaririkana. Kana? Kana maitho. Ge thibitarĩ karoria nyina nĩkĩ itarona. Oye. Ndakwĩra ma maũndũ marĩa mareka. Acio nĩo andũ arĩa matũthiũrũrũkĩirie. Na rĩu arĩa egega rĩ, nĩ Jesu wa Mũcongareri. Jesu ũyũ rĩu wa Mũcongareri. Ũyũ wa na gũkũ? Nĩ tũkamwamba rũciũ. Rĩu nĩ araugire thirikari ingiria kati. Thirikari, ararĩrĩra thirikari kĩ? Jesu akĩambirwo Easter. Oi, rĩu marĩ, kaĩ bũrũri ũyũ ũhana atĩa ma? Bũrũri ũyũ nĩ mwega kũrĩ mũndũ wĩna Ngai. Nĩguo. As simple as that. Ti mwega kwa everybody. Mũndũ wĩna Ngai. Nĩ mũndũ wĩna Ngai. Mũndũ ũtarĩ? Mũndũ ũtarĩ ndakĩpambana na bũrũri. Acemanie rĩu na maũndũ macio. Nĩ acemanie na maũndũ mau. Egũcemania na mũweka piũ piũ piũ. Tondũ wokĩra ona ciana ndũhoyagĩra. Kũringa mũrĩngĩti. Wokĩra ona mũtumia ndũhoyagĩra. Nĩguo. Wacoka hwainĩ ũkaga ũthiĩte ũrĩrĩ. Tondũ we nĩ ũĩ gũikara. Nĩguo. Rĩu Nĩ wĩ nake mwene thĩ akũria atĩrĩ, akwĩra atĩrĩrĩ, I created you for a purpose. And since you are not meeting my purpose, you better look for your own support. Nĩguo. Rĩu kũru for your own support nĩ gũtũra ũteng'eraga na maandamano-inĩ haha ũkĩbunjaga nduka ciene, ũkĩiyaga. Ũkĩhũragwo na tear gas. Rĩu arĩa maraiyire ndube ciene rĩ, mũndũ arĩkomagĩra ũguo ndube ĩkamwarĩria. Wanjiire hana. Ona nĩ ĩkũmwarĩria? Gũtakĩrĩ kĩndũ gĩtarĩ matũ. Ona thingo ciragwo nĩ irĩ matũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩ ĩno gĩtarĩ matũ. Nĩguo. Ona kĩ. Jesu arĩirie mũtĩ nĩ waiguire no Womire kĩũma hau hau. Ngai erĩte Musa arĩrie ihiga. Rĩkiuma maĩ. Rĩu rĩ wakiuga gũtigi na maandĩko makoiga ũngĩkera kĩrĩma Kĩgũke. koguo wakĩra githĩ gĩtiaigua. Ĩĩ. Ĩni. Ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ matũ. Rĩno gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ matũ. Woya kĩndũ kĩene. Woya kĩndũ kĩene no kĩrĩkwaragĩria. Na nĩ ma tondũ no ũrĩririkanaga. Ĩĩ, o nĩkĩo kĩrakwarĩria. Ĩĩ. Gathuri kamwe koragire mũrũ wa nyina ĩ gakĩmũragĩra gĩthaka-inĩ. Okay. No gatanamũraga rĩ, ngware ĩkĩhĩtũka. Ngware. Ngware Ĩĩ. ĩkĩhĩtũka ũguo. Ehe. Ĩ? Akĩmwĩra na wanjũraga ĩrĩa ngware no ĩkoiga no wanjũragire. Ngai. Na agĩthe kinina mũrũ wa nyina na akĩmũthika Ĩĩ. gĩthaka-inĩ. Nĩguo. Na magĩikara makĩria ma mĩaka 21. Ehe. Mwaka wa 22 rĩ, Ĩĩ. gathuri karĩa koraganire gagĩthiĩ gakĩnyua. Ehe. Na kwarĩ njuma andũ maiyũrĩte barabara. Gakĩinũka ge karĩu. Ĩĩ. Ngware ĩkĩhĩtũka. Okay. Karũgamire gakĩmĩra, eh, ndũkĩhĩtũke na, na, na ũgĩthiĩ kambĩ wĩre andũ nĩ ndoragire my brother na ngĩmũthika gĩthaka-inĩ Ngware ĩno. ngware ĩno. Kũrĩ haki. Andũ makĩmwĩra "Oo, Ũka haha. ũka." Ĩĩ. Akĩgĩo moko. Nĩguo. Akĩhutangio hanini tondũ andũ nĩ mahunjagĩria mũndũ hanini. Na hatikohe hanini. Atĩ akĩhunjangĩrio nĩ andũ hau gĩcagi. Agĩkĩrwo tuonie harĩa wathikire mũrũ wa nyũkwa. Akĩhunjagĩrio o ũndũ athire agĩthuaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Amatwarire nginya akĩmera humbũriai haha nĩho rĩ. Ehe. Ngware ndĩaria. Nĩ yaria. Nĩ yaria biũ. Ĩkandenge githĩ ndĩgũthiĩ ndĩgũthiĩ ũguo atĩ kũruma andũ a Ngai. Bunda ĩkaria. Ĩĩ ndigiri. Ndakwĩra ma mama. Ndigiri Ĩĩ. ĩkaria Nĩguo. na ĩkamũhunjĩria akahingũka maitho. Na ĩkarega gũthiĩ. Na ahingũka maitho akĩona mũraika anyitĩte rũhiũ. Nĩguo. Ndigiri wacoka wanjĩra gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩaragia. Gũtirĩ na nĩma gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ matũ. Ona ingĩra rũnjing'i Ĩĩ. na mũkawene. Ehe. Ĩĩ. Thingo, Ĩĩ. thingo. Ũiguaga gũthagũthwo Ĩĩ, thuri. thingo nĩ irĩ matũ. Ĩĩ nĩ ma. Nĩ iraigua na kĩndũ kĩ matũ ona maitho nĩ kĩrĩ. Ĩĩ nĩ ma. Ũguo ndũ atĩ ũndũ Ndũngĩthiĩ haraya. atĩ wĩke ũndũ uge wĩhithĩte mũno. Ndũngĩthiĩ haraya. Ndũrĩ wona nginya ahunjia mahiranĩte mahu. Na kanitha-inĩ harĩa mbere. Ĩĩ. Na akahe mũirĩtu ũcio mbia na ũhoro ũcio makanina. Na makanina biũ. Agaciara kana kamũhana ng'a. Atĩ ndũngĩkana ona kũngĩthiĩ atĩa. Reke andũ tũkona muoyo nĩ ũndũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Ĩkageria gũkana ĩkona. Ai. Tũkona muoyo. Tũkona muoyo nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ma. Ĩĩ. Ndakwĩra. He handũ ndarĩ ndĩ MC. Ĩĩ. Kahĩĩ gakĩhĩtũka. Ĩhĩ. Gakĩhĩtũka rĩngĩ gakĩrũgama hau gakĩndora. Ĩĩ. Ngĩkarora. Nĩwe ndaugire atĩa ndĩ na microphone? Nyina wa mwana ũyũ ndamweheria handũ matikoige nĩ wakwa. No warora kana kau. Nginya ona niĩ mwenyewe. Gakũhana. Ah. Ah. Rĩu ona thĩna nĩ rĩrĩa agathire gakĩnyita nyina guoko. Ehe. Angĩona nũ ngiuga Jehova Ngai. Ndagũthaitha baba ndũkanyanĩke. Ĩĩ. Ĩĩ. That's the truth of the matter. Nĩguo. Yeah. Ĩĩ. No ndwakĩanĩkirwo. Ndianĩkirwo no MC rĩ wagũithĩirie nyondo hau. Waiguire waiguire ngoro yainama o rĩmwe. Ndaiguire ciagwo rĩmwe. Kinya. Ĩ? Kĩaga hinya ngĩka atĩa? Mũtumia warĩ hau mũkũrũ aikarĩte ũguo na mũkwanjũ andorete. Na nĩ athekaga mũno akiuga atĩrĩrĩ, tiga kũingata mwana nĩ thakame iragucania. Ema. Kana nĩ ma kana ti ma. Nĩguo. Ũgũthiaga gũkĩrwo atĩa? Andũ megũthiĩ makiugaga atĩa? Nĩ ũcio nĩ mwana wa No, tiga no harĩa nĩ itarĩ matũ makwa ti dustbin. Nĩguo. Ya gwĩkĩrwo takataka nĩ every Tom, Dick and Harry. Ĩĩ. No. Ĩ? Tondũ rĩu by the way rĩu kau rĩu character ĩyo nĩyo ĩkuo atĩ nĩ ndaiguire ng'ania nĩ araugire Ane. na haranio Ndũĩ rĩu, ndũĩ rĩu. Ndũĩ kanjũ nĩ yaninire mĩtũngi ya takataka Nairobi. Ĩĩ. Rĩu matũ nĩmo matuĩkire mĩtũngi ya takataka. Ĩĩ nĩ ma. Ĩĩ. Ona waigua kĩhĩ nĩ kĩraririe na Ĩĩ, kũrĩa. kĩhĩ. Ũgathiaga gũ post status-inĩ na Facebook. Ĩĩ. Ithuĩ mũrathiĩ mũkĩnumaga mũreciria anga kĩ. Ane. No Ĩĩ. ũkaria ĩ. Ĩĩ. Ũkaria ĩ. No no kĩrĩkie kũiga what goes around comes around. Tiwanyonete ũtukũ we. Ĩĩ. Ona gũkĩrĩ mũhonoki ndĩronire andĩkĩte haha. Ũyũ ndoĩ ngoma ciakwa. Niĩ ngoma ciakwa itiiguithanagia na ngoma ciake. Githĩ onawe Ũrĩ na nĩ ngoma. githĩ onawe nĩ wĩ na ngoma. Ĩĩ. Na ararĩ na kĩremba. Ĩĩ. Ma ararĩ na kĩremba. Ũcio no mũkũrinũ kũrĩ. Ĩĩ ndiũĩ ndũĩ nĩ mwaingĩhire. Kĩnyamũ gĩkĩ gĩtakĩrĩ goro. Nũ ũtangĩgũra? Gĩtirĩ goro. Ai. Rĩu thĩna nĩ kuoha. Thĩna nĩ kuoha. Nĩwona? Ĩĩ. No kaingĩ ruta ndagĩka cigana? Ĩĩ no ũkĩgũtha ũguo. Gũgĩkĩria ũguo ndoke ndĩkĩgũthe ũguo. Ndakwĩra. Niĩ mũndũ ndambũrĩte na kuoha kĩremba. Ĩĩ. Nĩ hece. Hece. Aya angĩ, aya angĩ. Nginya nĩ bishop ndũndambũrĩte. Ah. Ndũĩ we ona ti kĩremba wendaga nĩ gũkũra wakũria ũgĩkora kwanyu kwĩna iremba. Nĩ ma. Hau nĩ ma. Na bishop nĩ ndĩrenda gũkuoha kĩremba. No kĩrwo eh ta tigana wana ũcio wĩna mbũri. Nĩ ũgũtũma njere setup-inĩ ĩno. Nĩkĩ? Na baba wanyu niĩ na ndĩ mũira akĩmwĩra Ũkuohera setup-inĩ nĩkĩ bishop? ũnjĩre nĩ ũranjoha kĩremba rĩu. Karĩ ũru. Ah, kũrĩa ndonyaga kĩremba nĩ kĩrĩ nyana mbere. Ndĩgĩthiaga na hundi. Kĩrĩ kĩonekagĩra haha. Ah, bishop kohongere mũkũrinũ. Eh? Let me tell you something, my brother. Ĩĩ. Andũ matige gũthaka na thakame Nĩguo. ya andũ arĩa angĩ. Ĩĩ nĩguo. Ĩgũthaka nayo. Nĩguo. Ĩgũkũhunt na ĩgagũtiga gũkũirima. Rĩu ũngĩka rĩu rĩ what can you do? What can you do? Why? You have githĩ ndũigua haha akorwo wĩna hinya wa kũgiria ũndũ wĩkĩke. No okay nĩ wakĩre ta rĩu tuge nĩngĩ he mũndũ wekire ũguo na nĩ hĩndĩ aigua ndeto ici. Mũndũ wekire ũguo na nĩ hĩndĩ aigua ndeto ici rĩ Ĩ. ndangĩũrio. Okay. Rĩrĩa ũtoĩ rĩ nĩ Ĩ. Paũlũ waragĩria kanitha wa Roma. Nĩguo. Rĩrĩa ũtoĩ rĩ watho rĩ Nĩguo. watho ndwarĩ na thĩna thĩinĩ waku. Okay. No kuma rĩu waũmenya rĩ rĩu nĩ ũgũthamakĩra. No ũrũmĩrĩre rĩu no ũrũmĩrĩre watho. Ũrũmĩrĩre watho. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu kwanza hau wa mahu wagweta marĩ. Ha mahu nĩho ha mahu rĩ. Ĩ? Ha mahu ona hatirĩ thĩna mũno. Ndũĩ ti Ngai kana ngoma magĩaga ihu. Ĩĩ. Ndũĩ andũ meciragia tondũ maandĩko ma Ngai nĩ moigĩte ndũkanatharanie mageciria atĩ nĩ mwarĩ wa Ngai aragitĩra. Ĩ. Ndũkamũhire ihu. No mũndũ wa kawaida. Arakwĩra ũguo nĩgetha akweherie guilt. Okay. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩ ĩno ta guilt conscious. Nĩguo. Ĩ. It's the worst thing. Na ndingĩenda ngorwo na guilt. Nĩguo. Ĩ. Atĩ wakira ũguo ũgecuka. Wakira ũguo ũgecuka. Ũgecuka ũgecuka. Nĩ ũru. He crusade ndahunjirie. Ĩ. Ngiuga rũciũ. Rũciũ tũtananjia crusade. Mũndũ wothe ũramenya ena kĩndũ kĩene anaiya na gĩ gwake Ĩ. ngagĩkora haha. Nĩguo. Nĩ hakuirwo indo kanta igĩrĩ. Atĩ kĩ? Kanta igĩrĩ. Na nĩ itũra rĩmwe nĩo maiyanaga. Ĩ ndũrĩ wamenya gwaku kũngĩbunjwo kũiywo nĩ imba matingĩona. No ũrorehe mũhiki. Ĩĩ nĩ makuona hau nĩ makuona mũno na nĩ makũmenya ũrehaga kahiki kahana atĩa. No kũgĩbunjwo Matingĩona. Acio nĩo andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie. na no maiyaga. No magũthiũrũrũkĩirie acio. Andũ matarĩ na tha nawe. Matirĩ na tha nawe. They are self-centered. Mendaga maũndũ mothe makorwo nĩo. Ndũkanecirie andũ nĩ makwendete tondũ mendaga gũkũhũthĩra. They want to use you. Ona makambuni. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũrĩ waigua ũrutĩte wĩra MD ũngĩ agoka akoiga you are not performing. Na no ũrarutĩte wĩra hakuhĩ mĩaka 10. Ĩĩ. Ũkaingatwo. Ya, wakĩthira material ciagĩthira. Kwanja ta media ici wonaga. Ĩĩ. Roni na material. Nĩ makũhũthĩre makũnyonye makũnyonye. Rĩu amba ũtige. Nona wĩ media-inĩ. Ĩĩ. Thimũ. Ehe. Ũhũragĩrwo. Kacikĩhũaga. Ah, ũhũra ũrohĩtio butwo. Na arata. Ũrohĩtio butwo ĩyo media. Ĩĩ. Ũngĩgeria kũhũrĩra ũmwe akũragia nũ. Ona gũkũ itakĩonaga ũkona ũrĩa mũndũ akũngũagĩrwo. Gũkũngũĩrwo. No noguo ũkũngũagĩrwo. Ane. Ũrohĩtio curio na kaũndũ ũguo. Ah, o acio angũngũĩri rĩ. Githĩ rĩu tũtirorete Easter ndĩgakĩanjia rũciũ? Mũngĩambanĩrio na Jesu. Easter ĩkanjia rũciũ. Arĩa matũngaga Jesu mamũinagĩra atĩa? Hosana. Hosana, hosana, hosana. Ĩ thutha wa thikũ igĩrĩ Yarumirio. Mahũrire mwana wene, mahũrire mwana, mahũrire mwanake ũcio kinya akĩũra. Nĩ Jesu ahunjirie mĩaka 3 tu agĩkũra. Ngĩra kũndũ kũu rĩ. Nake ndũĩ nĩ gũthiĩ akĩraga andũ wa gũthwo rũhĩ rũrũ neana rũrũ. Amondirwo. Nĩ ũngĩngũtha. Nĩ ngundi. Tũratiganĩra nawe rũĩ. Ndũkũneana rũũ rũngĩ. Ngĩrĩ na mĩaka rĩu 30 hunjĩtie mĩaka 30 kĩndũ rĩu. Na Jesu ahunjirie ĩyo. 3. Agĩkũra. Andũ matirĩ tha. They don't have. And people does not like na ndukane reke ngwĩre. Ta rĩu rĩ nĩwona nginya airĩtu aya ũronaga andũ makĩgĩa ũrata nao. Mũngĩgatigana na mũirĩtu ũguo. Ũmũtige. Tene waku ndũkanetĩkĩre acoke. Oka gũkũnina. Yeah. Nĩguo? Oka gũkũnina rĩu. Ala. Kuma hĩndĩ wamũteire, mataro marĩa arogotete. Nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ. Ma gũkũhati na gũkũhama. Ĩĩ nĩ ma tondũ he mũndũ rĩu ũcokaga handũ ena papa. Number 2. Ndũkanagerie gũkenia andũ. Nĩguo. Matingĩkũ appreciate. Ona wamakenia. Ũnũ ũngĩmakenia. No magakũrumia. Ta rĩu kwĩ mwarimũ wathũire mũno thukuru. Is it true? Nĩguo. Ona No nĩwe ũngĩrora, wathũire. no ũngĩrora subject ciake nĩcio wahĩtũkaga mũno. Ĩĩ nĩ ma. Rĩu wagimara-rĩ, nĩguo realizaga mwarimũ ũcio anga nĩwe warĩ mwega gũkĩra aya angĩ. Ĩĩ nĩ ma. Nĩguo, tondũ nĩ akũrumagia. Nona. Na ndũ-, ĩĩ. I don't trust people. I don't trust them. That's number 1. I trust God. Nĩguo. Na ndũgeke ũndũ ũkenie andũ. Kenia Ngai. Niĩ ona gwakwa nyũmba ingĩingĩra ngore maĩ magĩtherũka riko rĩ. Ngũkĩamba gũikara nja. Tondũ nĩ ũratherũkĩrio. Itakĩũĩ nĩ makĩ. Wambe ũragĩrie harĩa nja. Ndahithire mbeca nyũmba ĩ. Harĩa ndacionire ngĩkora hatarĩ ngiri ikũmi. Ndiarĩirie mũndũ. No banga ndarutire. Ngiuma nja. Thaa 1. Ngĩanjia kũnora. Nyina werũ wakwa akiuma. Akĩnjũria no akĩbanga wanora tene ũguo. Wĩna wĩra hwaĩ-inĩ. No we nĩ ũkĩrĩ mũndũ wa gũthĩnja thĩnja no kwenjirie nĩ Agĩthiĩ wĩra. Thaa 4 igĩkinya akĩhũra thimũ. Akĩũria baba wanyu ha? No banga aranora. Nĩwe wanjie kwĩra ciana mũtirore ũrĩa mwĩkĩte. Sabini nĩwe woigire. Ũkiuga niĩ ndĩroete ngiri ikũmi. Na niĩ ndiorĩtie mũndũ ũndũ. Nĩ ũguo we ũrendia harĩa ũkahora. Nyina akĩhũrĩra thimũ. Akorwo nĩ ngiri ikũmi wagĩte nyũmba. Nĩguo. Nĩ Sami ũroire. Ngĩmwĩra, thengiũ nĩ gũkĩnjĩra ĩ. Ndũkĩmenye ũrĩa ũgũka nacio. Menya ũrĩa ũgũka nacio. Makombire icio mbia. Ngwĩciria nginya mama we nĩ akombirwo. Hwainĩ akĩingĩra harĩa. Nĩguo. Okire anyitĩte ũũ. Nĩguo. Na niĩ ngĩoya banga. Ngĩcokia nyũmba. Ngĩcokia harĩa uma. Rĩu andũ matũranagia ũguo. Na nĩ gwakwa. Na nĩ gwaku. Ĩĩ. Nĩ gwakwa. Niĩ ndingĩruta mũtumia mũirĩtu kwao. Ndehe gwakwa acoke atuĩke nĩwe ũkũni control. Ciana itingĩtũkora na nyina. Ciana cia mũkora. Ĩĩ. Na ciana itanoka nĩ niĩ ndongaga. Nĩwona? Nĩ wongaga. Nĩ niĩ ndongaga. Ciana cioka ngĩona nĩ tũrathumburana ngĩcitigĩra. Ciagimara ngĩona hatirĩ mũndũ ũronga. Ngĩcoka ho. Kinya ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ. Ya, ndingĩkoma rũnyondo rũtarĩ kanua. Na cituĩke nĩcio cikũmũ control. No! Na gũkĩra andũ mara control nĩ ciana. Ĩni nĩ tondũ wa gũkĩga. Nĩ ũkombo ũrĩa ngwĩrire ũhoro waguo. Ũgakora mwana arakwĩra mam sijui mimi nitafanya nitajirusha No! kutoka ghorofa. Njiru kwanza panda sai. Na ndio nĩ gĩkwĩikia. Gĩtiĩikie ka ndĩ na thĩna. Mam kama unipati 10,000 sasa naenda kujinyonga. He mũndũ wa gwitũ mũrata wakwa na nĩ tũkwanĩire ta wakinĩ. Erire nyina ndathi kwĩita. Nyina akiumia mũtwe riko. Riko kari tũriko githĩ tũtirĩ tũtirica. Nĩguo. Akĩmwĩra we ũka. Mũkanda ũcio ndũngĩgũita narua nĩ ũgũkũherithia. Oya ũrĩa wa ngũ. Ũngĩrigwo ĩ mũndũ ũcio anjĩra atĩa? Mwanake ũrĩa akĩiga thĩ akĩhuria wangũ agĩikũrũka akĩũragia handũ ha mami athaithe. Atũheaga story atĩ athire na kĩanda agĩthiĩ na rũĩ akiumĩrĩra kambĩ. Ĩna mũkanda? Ĩ ĩteire. Oh, ĩngĩthiĩ naguo no ĩhũrwo. Ĩ ĩkiumĩrĩra kambĩ. Ĩgĩtinda kambĩ. Hwainĩ ĩgĩcoka. Na ĩgĩkora nginya ndĩrĩ ĩrethwo. Ĩ hwainĩ ĩgĩcoka nyina akĩmũria ng'ania. Kota neita. Kaĩ nĩ wahĩtĩria. Nĩ ndĩ wa ihĩ nyingĩ. Ĩ. Koguo ona korwo nĩ wathiĩ rĩ, tiwe ũngĩakorwo wĩ wa mbere. Nĩguo. Ta ingĩra ũrĩe. Gĩkĩahũtiĩ. Ĩ gĩkĩrĩa. Kuma hĩndĩ ĩyo gĩthiĩ gĩathaka rĩngĩ. Thikũ ici rĩu tiguo kũhana. Nĩwanyita? What I'm trying to say is moko maku makorwo mena hinya wa gũteithia mũndũ. Teithia. Teithia. Nĩguo. Teithia brother. Nĩguo. Niĩ nĩ ngorete accident handũ. Na tondũ niĩ ndĩ phobia. Nĩguo. Ya accident na thibitarĩ. Ĩĩ. Niĩ ũngĩkoma thibitarĩ nĩ hinya mũno kũnyona. Nĩ ũnjĩraga ũguo. Yeah? Ĩĩ. Accident. Niĩ ndakorire accident ngĩrũgamio. Ngĩrwo pastor, woi, tũteithĩrie aya. Ngĩũria he ndereba haha. Ĩĩ. Ĩyo nĩoĩ gũtwara ngari. Ngĩmwĩra Kecabi. Matware. Kĩnjabi. Ĩĩ. Tondũ yarĩ area ĩyo. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ nĩ ũkũndehera ngari gwa kanyua. Ĩĩ. Agĩthiĩ. Na indo ciakwa ciothe ciarĩ hau ngari-inĩ. Ehe. Agĩtwara andũ. Nĩguo. Mekĩrirwo buti arĩa angĩ makĩiganĩrwo itĩ. Agĩtwara. Nĩguo. Thutha wa mathaa matatũ rĩ agĩũka. Nĩguo. Ngĩona ngari yakwa. Ngĩmũria no ngarĩ na thakame thĩinĩ. Ĩĩ nĩ tũndoti tũnini. Twara harĩa car wash. Ĩthambio. Nĩ thambio. No ndinaga gũteithia. Guoko gwa gũteithia. Guoko gwa gũteithia kwĩho. Nĩguo. Na ndane nginya mũndũ itoĩ. Nĩguo. You get what I mean? Yes. Ĩ we ũrahũra mũkaguo mbica rĩ, akĩnyua ndawa rĩ, surely no ũrũgame rĩngĩ wĩtĩĩre andũ na uge wĩ mũndũrũme, arũme Agoka magĩtarwo. nginya agagũkomera haha ũguo. Ĩ. Ndũngĩmuoya ũmũtware thibitarĩ. Ndũngĩmuoya. Kwanja nĩ kũmuoya ũramuoya agĩita kĩhũyũ. Wakiri nĩ arakiugire ndakĩrĩ na thĩna na hatirĩ cira. Ona jaji ningĩ hatirĩ na cira. We wĩna cira na kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Ĩĩ. No gũtũra ũciraga. Ĩĩ. Gĩgũtũra gĩgũcirithagia. Na ndũĩ nĩ gĩgũgũcirithia brother. Koguo we ũratwĩrorera. Wakorwo wĩna hinya wa gwĩka ũndũ. Nĩguo. Ĩka. Wa gũteithia. Wa gũteithia, ĩka. Nĩguo. Ĩĩ. Niĩ ndĩ generous mũno. Nĩguo. Na arata akwa nĩ moĩ. Ingĩkorwo na mbia, niĩ ndiũĩ kũhitha. Niĩ ngĩũĩ. Niĩ ndiũĩ kũhitha. Nĩguo. Nĩ heoi kĩrĩa mũraheo, heoi, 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 heoi. Nyama nĩ ĩkĩrwo, nĩ tũrĩei, tũkarĩanĩra gĩkeno gĩakwa gĩgakinyanĩra, ngoima ngathiĩ. Magatigwo makiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũkĩgu, ndũĩ aheagwo mbeca nĩ mũriũ. Ĩĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka wĩrwo nĩwe weka. Ĩĩ nĩguo. Na ũkĩrĩa nĩ gũgũkũngũiya. Ĩĩ gũgũkũngũiya. Gĩthiaga gĩitangaga. Gĩthiaga gĩitangaga mbeca nĩ kĩrimũ. Mũndũ ũreciria rĩu angĩrĩha thaa ici Ĩĩ. korwo nĩ mũndũ ũĩ gwĩbanga. Korwo nĩ mũndũ ũĩ gwĩbanga ũyũ angĩrĩ kũnene mũno. Na no wagũrĩra. Na mbotige. Na ũcio ũranjĩra ũguo rĩ. Ĩĩ. We tondũ ti mũtana rĩ, aregete kwĩbanga nĩkĩ akorwo e haraya. He mũthuri mwakorire ũrĩa ũngĩ akĩmwa atĩrĩrĩ, nĩ nĩ ũitangaga mbeca mũno na njohi. Korwo ndũnyuaga njohi nĩ ũngĩgũrĩte ndege. Mũthuri ũyũ ũngĩ no mũtwarainia. Ngĩmwĩra nĩ ndaigua ũhoro ũcio, ona ndigũcoka kũnyua. No itanamba gũtiga rĩ, we no anga ũnyuaga? Aca, ĩha ndege yaku. Ndĩrĩ nginya hurubarũ. Ona kĩo, cumĩra nditũ gwake nĩ gĩciko. Nĩkĩo agarũra ũguo akarũnga mũcumarĩ. Ndĩrĩ ona kĩ? Ona kĩ? Na kĩnua rĩ? Ĩĩ. Nĩwe hũrũrũ. No rĩu rĩ kwaria ma, rĩu andũ nĩ marĩ manua. Nĩ kũria ũroria, ndũhoe ũhoro wa manua niĩ ngũhe. Ndũhoe ũhoro wa manua ngũhe niĩ. Andũ me manua reke ngwĩre Bishop. Nĩ rĩrĩa rĩothe watuĩka public figure. Ĩĩ. Nĩguo. Public figure. They are what people are expecting of you, from you. Nĩguo. If you fail to give them. Au. Ciugo iria cigũka handũ hau. Kuria ndangĩgũteithia. No ateithirie ahiki. Nĩ nĩ mũndũ wendete ahiki mũno, ndĩrenda arũme ka ndĩ ngĩ. Nĩ mũndũ wa ahiki. Niĩ ndirĩ ngĩ. Ta rĩu ndĩra Ũrakĩmuonire na maraya ngari-inĩ na Ĩĩ, amuonire na maraya ngari-inĩ na rĩngĩ maraya mau rĩ Ĩĩ. rĩngĩ nĩ maĩndota. Ĩĩ ma. Kana mũndũ mwĩna biacara. Rĩu ndĩ airĩtu atatũ athaka mũno, mĩrĩ wakwa, Nĩ ndĩmoĩ. mũtumia wa werũ na mũtumia wa cami wakwa. Nĩguo. Rĩu wamona ngari-inĩ makinyĩte itĩ gũkũ igũrũ Rĩu kwanza mũndũ agĩkuona na mũtumia wa werũ. Rĩu rĩ acio rĩu nĩ andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie. Andũ matarĩ na Na nĩ ũreterera we, acio nĩ andũ arĩa ũreterera magũteithie. Andũ matarĩ na ũteithio. He rwĩmbo ndainĩte atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũteithio wakwa ũngiuma nakũ tiga he Jesũ mwathani wakwa nowe mundeithia mwĩhoko wakwa nokĩo njugaga nĩ mũhonokia. Niĩ ndamenyire tene. Ĩĩ. Nĩ ũteithio wakwa uma he Ngai. Nĩguo. Ĩ brother, akanderera ciana na agacigitĩra, agatũma ihikanie na agatũma igĩe ciana. No ti kũrĩ andũ. No ti kũrĩ andũ. Andũ matirĩ na Ngai aromarathima me harĩa marĩ makĩruta mawĩra mao. Amen. Na ndathimire mũtumia wakwa. Amen. Akĩruta wĩra ũrĩa arutaga. Ĩĩ. Na niĩ ndakareke nyinũke moko matheri. Nĩguo. Ngĩrĩkia wĩra ũyũ mwathani ndĩraruta Ngai ma ũndĩhe Ngai Jehova ũreke andĩhe. Ona niĩ Ngai ndũkareke nyume haha moko matheri. Ũyũ ũyũ gũkwa. Rĩu Bishop rĩ, Ĩĩ. He handũ tũkũhutĩtie harĩa tũkĩambia. Ũkombo. Mũtumia ũranjĩrire ararĩ ũkombo-inĩ. Yeah. What are you supposed to do? Nĩ gũcaria gacĩra ũkĩrĩtwo. Ũcarie gacĩra. Ĩni wehere. Nĩ wakwa ndũngĩhota kũrera ciana wĩika hatarĩ mũndũrũme nĩ rĩera. Nĩ maigue. Mũndũrũme ti rĩera. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mokaga makeritĩrĩria he Mũndũrũme ti rĩera. Ndingĩona mũndũ ũngĩ take. Atĩ nĩ wohihagia nĩgetha ũikare. Na kenjuge kaũndũ gategũkenia atumia. Nĩguo. Yeah? Atumia aingĩ nĩ ithayo. Okay. Ĩĩ. Ĩĩ. They are very lazy. Nĩkĩo arenda mũndũ wa kũmũrehagĩra. Kwanza amenya mũthuri wakwe wĩra. Na nĩ ngĩrĩhagĩrwo kanyũmba. But nona atumia metagwo single mother nĩ ngoragwo ndĩmasalutĩte. They are very Mũno, hard they are working. good. Nĩguo. They are hard working. Ĩĩ. Na single mother ndũngĩmũthakĩra. Nĩguo. Ĩĩ, arakorwo na ritho rĩmwe ũguo. Kwanza ũrothaka na mwana wake. Arakorwo na ritho rĩmwe ũguo. Ĩĩ. Ona agĩũka harĩ ona mũkomanie rĩ. Ĩĩ. Ti atĩ auma na bata nawe. Ĩĩ. Ĩhĩ kwendaga ũnine kĩrugarĩ kĩu gĩake. Nĩguo. Mumanwo. Ndarĩ na wĩra waku. Ona ndarĩ na wĩra waku we na mbeca cia kwĩgũrĩra thabuni. Ĩĩ nĩguo. Uga atumia aingĩ nĩ ithayo. Nĩ ithayo. Nĩkĩo atarenda kuma. Nĩkĩo Ndarenda kuma atangĩenda ũkombo-inĩ. ndangĩehera. Ĩĩ. Mũthuri wakwa andigire na ciana ithatũ ndiũĩ ngwĩka atĩa. We arekaga atĩa mũthuri waku ena inya? Icio ithatũ aciarĩte nawe. Ehe. Na mũkarĩa na akarĩha nyũmba. Ĩhĩ nĩ kũrĩa. Rĩu we watigĩrwo ithatũ na nĩcio irakũgia. Nĩ kũrĩa angĩ maugaga niĩ ndingĩenda nĩ ngeragia kũrũa mbara mũno nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩakwa. Nĩwonire mwakĩhikia Rĩmuru haha ndemu Ĩĩ. na ciana. Nĩguo. Ciana aciũria kĩ? You, by the way, you have your life. You have your life. Mũtũrĩre wa Mwana mwana ũcio, wa mwana mũriũ ũcio, kĩ? mwana ũcio, mwana ũcio ena life yake. Yes. Wamuninĩra Ena yake. destiny yake. Wamuninĩra yake. Nĩwona tũbica tũtũ twĩkĩragwo twa ciana ikĩacotwo haha. Yeah? Kana kwa abuse-wo. Niĩ ndieroragĩra. Tondũ nĩ ndĩ tha. Nĩguo. Niĩ no ngũcarie kũrĩa ũrĩ ngũrage. Nĩ ũndũ wa mwana. Ũgĩthaka na mwana. Nĩguo. Mwana ũcio na life yake. Tigana nake. Nĩguo. Nĩ ndarĩ kĩndũ kĩnene mũno arenda harĩ we. Ĩĩ. Njogu, gacogu kana rĩ, ti kũhoerwo kahoyagĩrwo nĩ nyina nĩgetha kanenehe. Nĩguo. Nĩ nyina ĩkonagia kĩrĩa ĩyo ĩrĩte. Nĩguo. Gakarĩa. Karĩa gakaigana na nyina. Very true. Yeah. Ũyũ ti mahoya maingĩ. He mwana gĩa kũrĩa, full stop. Nĩguo. Okorwo nĩ harema, uma ũkombo-inĩ. Uma ũkombo-inĩ, kũra, eherera mũndũrũme ũcio, kũra thiĩ ũkeikarie. Ti gũtinda ũgĩtĩkĩrwo advantage haha na ũkĩgarũragwo. Thiũrũrũka ũgĩcaragia andũ a kũhũrĩra nguo. Ĩĩ. Na by the way nĩ andũ a kũhũrĩra nguo, na nĩ ndĩmahe example haha Bishop. Andũ a kũhũra nguo magĩthũkũmaga. Ĩni. Ũtarĩ mũtumia aroka gwaku ũkamũhe 500 agathiĩ kũngĩ. Mũndũ ũcio ndararia ngiri yake. Rĩu rĩ, andũ andũ nĩ gũthaka mathakaga na life na no nyende kwĩra mwĩroreri witũ tiga gũthaka na mũtũrĩre Nĩguo. Na wehere ũkombo-inĩ akorwo harĩa ũrĩ wĩ ngombo kana nĩ wĩra wandĩkĩtwo na wĩ ngombo na ũratiritwo ta, ta, ta mai atherũ, get out of there. You can make it somewhere else, but have the joy. Happiness nĩ gũthondekwo ĩthondekagwo nĩ mũndũ. Nĩguo. Wenda gĩkeno wĩthondekere. True. Tiga gwĩciria rĩu nĩ megũkũhe gĩkeno. They can't give you joy. Anga nditigagĩrwo mbeca cia kũrĩa nĩ mũthuri, ndirega kũrĩa thikũ 3, nĩkĩ ũreka hau? We nyũmba ũgwĩka atĩa mathaa macio mothe? Ona ndũngĩkũhũrĩte kamami atehithaga agathi kahũa na baba nĩ mwarimũ. Ĩĩ nĩguo. Baba arĩ mwarimũ no mami nĩ ehithaga na agathi kahũa na agatua marebe make mana na ranji ĩgĩkinye hau na baba akarĩa. Nĩguo. Na mami ageka tũũndũ twake na ciringi ciake iria aheirwo tondũ irebe rĩarĩ thumuni, koguo ena ciringi ciake 2. You see? Na thigara 4 ciumaga 10. Kĩũria kĩngĩ, Bishofu. Kĩa mũico. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũikarĩte hau nĩ ũndũ wa wendo. Niĩ ũrĩa ndimwendete, niĩ ndingĩmũtiga Ngai. Ũrenda kĩndũ ĩngĩtarakwenda nĩkĩ? Ndĩyũrage nĩ ũndũ wake. Ũreringĩrĩria. Nĩ mareita. Ũreringĩrĩria he kĩndũ we ndutu na ndutu nĩyo ĩthecagĩrĩria handũ ĩtarabatarania. Agwĩka atĩa na nĩ Get out of there. Akĩmwendete. Arũme arĩa 12 ta arutwo a Jesu. Atangĩkĩona ũngĩ. Ndangĩona ũngĩ nĩkĩ? Ndangĩona ũngĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa performance. Ona we mwenyewe angĩkwarĩria wega we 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 na wĩna gwaku angĩkwarĩria wega wakĩmũgũrĩra ranji no mũnengere ngũkũ na chips 3 ciana ithiĩ ikarĩe. Ti kwagana, to mũhaka wagane. Ĩĩ nĩguo. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ mone mũthuri na mũtumia to mũhaka magane. No I have a lot of friends Nĩguo. who are opposite sex and we do nothing. Nĩguo. No kwaria. Tũikaraga thĩ tũgakena, tũkarĩa nyama, tũgeka atĩa, ũmwe witũ ũrĩa wĩna thĩna tũkamenya ũrĩa tũkũnina gathĩna kau. Nĩguo. Tũkeinũkĩra. Nĩguo. Koguo tiga gwĩciria hingo ciothe wona mũndũrũme na mũndũ mũka magĩtwarana atĩ mathiĩ gũkomania. Gũkomania is the last thing. Ningĩ gũkomania rĩ, gũkomania gũkoragwo kwĩ part ya gũ celebrate achievement. Nĩguo. Akorwo gũtirĩ kĩndũ tũ achievĩte nawe rĩ, tũrathiĩ gũ celebrate kĩ? Hatirĩ. Oh, gũkomania nĩ part ya gũ celebrate. Che nĩ achievement. Ti gũthiĩ kũ No, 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 gũte no. mathaa na No, no, gũtĩa no, rumu. no, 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 no. Nairobi kĩ goro ũngĩruta wĩra ũcio. Nairobi ũtarĩ na 7 8 rĩ. Kwendia? Ĩhĩ. Ĩ cia kũhũthĩra ũgĩkarutĩrwo nguo. Haiya. Kĩ goro. Kĩ goro. Nĩ thogora. Coke wethe rumu ya goro. Rĩu ta niĩ ndingĩthiĩ gũkoma tũrumu twĩna ngũngũni. Ĩĩ we nĩ ũgwetha rumu ya goro. Tondũ Ya goro rĩu Nairobi rĩ, ndũkiuge 4. Ĩĩ kana 5. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũhũthĩrĩte ingĩ 7. Ndakwĩra kĩ goro. Ĩ? Niĩ rĩrĩa ndagakirĩtire ngĩona ũrĩa kĩroima. Ngiuga ngindĩrie he kĩa nyina he. Atĩ gakomi? Kaba ndĩmũne rũcinĩ. Ũkaregera nyina werũ. Nĩwe mũtumia waku angĩgũtarĩra mahũthĩro mũhũthĩrĩte, ndũngĩhota kũmũrĩha. Mahũthĩra marĩa wanahũthĩra, tondũ nginya harĩa ũmenye harĩa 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 gĩa goro, no ũratarĩrwo mahũthĩra mau. Mũtumia wakwa ndiramũgũrĩra thabuni agethambĩra kũ, egwĩthamba na ũrĩa gũtigarĩte, twĩthambe ithuĩ erĩ. No harĩa no nginya ũgũre. Harĩa no nginya, Na akathambia. mũgĩtigana akwĩre rĩu no akĩmenya mũthuri no nginya ngĩoe kaumba. Ĩni. Na gwakwa gũtiumanga na kĩndi kũrĩha. Rĩu ũngĩtara ũguo rĩu nĩ ũkũgũrũka. Nĩ ũkĩnya kĩgoro. Niĩ nĩ kĩaremire. Niĩ ndingĩhota. Ndaugire ngindĩrie na kĩu kĩmwe. Nĩguo. Na mwĩroreri aigua ũguo. Niĩ tiga gũtinda ũgĩũka harĩ niĩ. Na ona arĩa me haha mere makindĩrie. Ta kindĩria. Ona wakĩaga wĩthambe. Ũkome. Wĩkomere, mũndũ ndakuaga nĩ nyamũ icio. Ĩ, he mũndũ ũranjĩrire atĩ ndũngĩkua nĩ sex, no sex Ndũngĩkua. no Kaĩ Jesu aikarie mĩaka 33 waiguire arĩire ũ? Ta na arĩ kĩrĩ oho. Akĩrĩ o na kĩ atarĩ nakĩo akĩrĩ mũndũ rũme. Nĩ ma. Aumire arĩte mũndũ. Nĩ ma. Wee. Rĩu niĩ korwo ndiri Jesu ta rĩu. Rĩu Jesu no nginya akorwo nĩ abuatagwo mũno nĩ ahiki. Nĩ atĩa we ũra perform miracles ũguo nginya makarĩa irio cia cari. Mũndũ cerebu. Cerebu. Ũrathaka na cerebu yũĩkaine thĩ ng'ima. Mũndũ ũrahũnia kĩrĩa andũ 5,000 nowe angĩremwo. Ũreciria nginya Ĩ nĩ waigua thimũ ĩragwo atĩ kĩũmbani kĩũmbanaga gĩkĩmĩa. Uga yaumire kũ? Yaumire kũ? Atumia makiuna ngo akona mai maigana ũguo kiro ithatũ. Akenda kũmenya nĩ maũ tondũ mũndũ ũyũ ũramĩra mũmĩre ũyũ rĩ no ahũnie. Ei, onire mai mene akĩrirĩria. Ngai reke. Na nĩ macaragia mũndũ ũcio nginya makamũmenya. Eh. Ĩ, Yani ona maitu amenya. Maitu ũguo Eh. kĩũmbanaga na mai. Mũmĩre kana Ĩ, capacity. ĩ, capacity ya mai. Ĩ. No ti ũkoretwo itũ igana mbimbi ũrũmĩrĩre mũndũ. Ndangĩkũhũnia. Ah, nĩ mũhũtu nginya we. Mũndũ. Ah. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Hau nĩ hega. Hĩndĩ ĩmwe njira werũ wakwa anjũririe atĩrĩrĩ. Ĩ. Ikũthiaga kĩoro maita maigana mũndũ. O rĩu wathiĩ kĩoro kamwe ngĩthũkũmaga. Ĩ. Ĩ? Ngĩthũkũmaga na ngarĩa. Nĩguo. Niĩ kĩoro thiaga maita mana kana matano mũthenya. Matano. Ĩni. Akĩriguo ndĩrarĩa. Ĩ. Ona rĩu nĩ wanjĩrĩria ningĩ kũmaka. Ũmakio nĩ mai ingĩkwĩrwo. Maita matano matiangĩingĩra. Nĩ maku kana nĩ makwa? Wana tũtumia tũrĩa twa buroti tũtindaga ũguo hau ũguo tuage amaina avita athiĩte kĩoro mau egũthiaga kũmĩa cia mũrũme guo Atĩ? ĩti ciake egũthiĩte Tũikarĩte hau kũhũthĩra. tũgĩtaraga. Ĩ, tiga gũtarĩra mũndũ mamĩa Ĩ? tiga mũtigwo na thayũ. Ah. Nĩ twahinga twahinga na ũhoro wa mũmĩre. Nĩguo. Na next week tũkanjĩrĩria hau. Ĩ nĩguo. Ĩ mũmĩre. Mũmĩre. Nĩguo. Na ngoka na Bible. He, me hau. Hey! Mũmĩre. Eh. Yeah. Ona ona he andũ oigĩte atĩrĩrĩ. Eh, mzee ndũrahĩngĩca. He andũ oigĩte atĩrĩrĩ. Eh. Ona mwĩyambarario waku ũgĩkinya kĩrĩma-inĩ. Nakĩo kĩongo gĩaku kĩhutie matu. Ĩhĩ, hau nĩ ndĩho. Ndũrĩ hĩndĩ ũtagatoma ta mai maku. Nĩguo. Ndĩagweta mai. Nĩagweta. Ndũgĩthiĩ hau ũguo. Ĩ. Ĩ, ũrore mai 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 mai. Wone nĩ haha. Maingĩ. Ĩ. Ĩ, mũndũ ethĩ no mwaka amĩe. Ũngĩaga nĩ ũgũtwarwo. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma ũigue ngĩgweta kũmĩa nyitĩte Bible ũkamena no ũkona ta itarĩ mũhonoku. Ĩ. Niĩ ndiahonokirio nĩ coguo. Karĩ karĩ irumi. Ati mbarĩ yanyu ĩkahe muoyo. Gakĩnuma. Aca nĩ ũyũ ndĩrera. Oh, ingĩakĩrigwo rĩu nyingĩ. Nĩ makoragwo na gĩthimi meta. Ĩ, gĩthimi meta. Kĩhonokio meta. Oh, mũndũ aiguaga gweta mai. Aigua mai akauga, oh my God, this guy aragia oro ũguo na rĩu akiuga ũguo ona okorwo ndegirĩtie. Na ũmenye mangĩaga kuma nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ. Nĩkĩ no ũtarũrwo ũtarũrwo haha no ũrutwo Ĩ. mara. Kaĩ kũmĩa atarĩ Ngai wagĩrĩirwo warĩkia ũkauga thengiũ mwathani. Ĩ nĩguo. Nĩ moima. Ĩ nĩ ma. Thiĩ na wega. Thiĩ na wega na tigwo na wega itigiragia andũ makonana rĩngĩ. Thank you mũno Bishop. God bless you so much. Mahete namba. Namba yakwa nĩ 0723 905852. Ndũmĩra kanyamũ please. Ndũmĩra kĩndũ niĩ nĩ hoyaga. Ĩ. Ĩ tondũ mũndũ arĩagĩra mũtĩ ũrĩa areka atĩa? Ĩ nĩguo. Rĩu we no wone ũguo wothe wona ũcoke ũrege kũhe kĩndũ. Ah, no ũkorwo ũhĩtĩtie mũno. Ona ndigũgĩthiĩ kĩoro merĩ. Merĩ. Matigũthiĩ matano. Wahe kĩndũ nĩ ngũhota gũthiĩ matano. Nĩ ma. Thank you mũno na nĩ tũmwendete mũno arata akwa. By the way nĩ twagĩa na conversation njega mũno mũno na ũrutani wĩ igũrũ mũno. Na nĩ njũĩ nĩ mwaigua ũrĩa mwerwo. Uma ũkombo-inĩ, tiga gũikara ũkombo-inĩ. Na ũmenye andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie matirĩ na tha nawe, menya ũrĩa ũgũikarania nao. Twerwo ũndũ ũrĩa mwega no kwĩhoka Ngai. Ngai nowe. Ũguo rĩ onawe wĩhoke Ngai. Bamĩrĩ yaku ũmĩhokere Ngai. Na niĩ nguga Ngai wa muoyo mũrathime na amwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Simon K. Thank you so much. Njĩtagwo Kamau Kamori wa Tayari Land and Housing. Na ũmũthĩ nĩ ndoka gũgwĩtĩra product twĩ nayo njerũ tũramĩta Matu Phase 9. Nĩ mũgũnda mwega tũtinĩtie mburoti cia 50 by 100 wĩ only mita 400 kuma rami. Nĩ kũndũ kwĩna neighbours, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima. Tũriganĩtie na cukuru wĩ haha wa Mũthĩ Primary. Ũrĩa ũkũgũra cash tũkamwenderia 130,000, nake wa installment 150,000. Wa installment abuku na 50,000, balance arĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Ũngĩenda gũtũkinyĩra na namba itũ ya thimũ nĩ 0715999909. Na no ũtũcerere obici citũ kũrĩa Thĩka kũrigania na Crevas Inn Hotel hakuhĩ na Shell Petrol Station. Building ĩtagwo Mco Plaza, twĩ third floor, room 303. Ngakĩmwĩra mwĩ karibu na ndũgetĩkĩre project ĩno ya Matu Phase 9 ĩkũhĩtũke. Karibuni wote tayari.